Mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Family gucaria kihoto thutha wa mwiri wa mwana wao wa miaka 11 gukorwo cunjurite muti-ini rari. President Ruto gucakaya ikuo cia ngenge hamwe na atumia makiheo ciana. Na Gachagua kuhungura nyumba kwa nyumba agika kampeini cia mbere ya rugongo. Tariki ni 19 mweri wa 11 mwaka wa 2025 amukira ngethi cia kwa mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uratwamukira uri guku furori-ini ona nja wa itoka cia furori-ini cirikitie kwihanda thaa 7 cia miaraho na nikua wa boci ngaikara cemba niguo ngoro gikunengereria maria njorua citu cia wandiki cia tinda cigikumathira ririkana no waranirie na ithu kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhinio 2288 mitambo yothe ya Inoro TV na wathi kuria gwa Facebook ona kwa tukirikuo na tukiambiriria maria tukuhaririirie ni ati mwiri wa kairitu ka miaka 11 karia karorite kwa ihinda ria thiku 2 nonekete ucunjurite muti iguru mugunda-ini wao itura-ini iria kabuge mwena wa Kiaje Erari. Aciari Blessing Wanjiku uria rakorirwo arikia kigeranio giake gia KPSEA makoretwo magiethana nako thiku 2 nginyagia riri mwiri wako uronekanire ucuritio na cuka mugunda-ini wao. Aciari ake marenda uthuthuria utafanio makiregana na riciria ria ati mwana wao ni kwĩita areitire. Aciari a Blessing Wangici marakoretwo magiethana nake kuma riria agire gucoka mucii kiumia no magitungwo ni kimako thutha wa Blessing kuonekana akuite. Yako hakwa nyitire umuthi mwana ni orire kurigana na cuwe akiuga orire Sunday na ni ahurite riboti nginya kwi cifo na kwi headman. Riu umuthi ni nderwo ni my sister Wangici ni ori ndamera na Wangici ni ndamuonire akiambatana gukurugo mathaa ma 5:30 era mwanake wake athia karora magambake agethwo na guku athi niguo akorirwo ni mwanake ucio wake hari hau eiteire. Ni turangeragia gusacurate information niguo kange koro hihi nige gukioneka kakioneke ndakihuriro thimu ndoima ku ihenya ndagioka scene-ini na ndakihurira OCS na andu wa DCI and they responded positively. They came. Andu itura manyitanĩire na andu a family kuhinyiriria uthuthuria wikwo kuona ni mekirire nganja njira iria kairitu gaka gakwite makiuga matiretekia ni kwĩita kareitire kuona mwiri wako urakorirwo ucunjurukite muti iguru haria mutito-ini wao kana mutito-ini iguru hakuhi githaka-ini fiu haria iguru niho yegwiciriti ya report tuwete so far bata no maria ogwo kamwira post mortem mwikitwo tune the way forward ulo tutaramya kana ni gwitwo kana ni kwĩita na ni turoria honge cia uthuthuria cia githirikari igeria guthuthuria na ihenya muno tumenye gitumi kia gikuo kiu kana mwana ucio ukorwo muoyo wake twikite ni wora tondu ni hathara he bururi na he family ona kinya he muingi tondu mwana ucio ngiakorwo agitegemeo muno nene muno thiini wa itura. Borithi kuma Rari ni makuite mwiri uyu na kuutwara nyumba-ini ya kuiga miri ya Prats kuria kuringana na cifu wa itura riri hamwe na MCA wa wodi ya Rari Kirenga Josephat Kinyanjui moritie muingi kugia na ukiririria uthuthuria wikwo. Turoria ciari ni mageria kwaranageria na ciana ihinda kwa ihinda nigatho ringi makamenya moritu maria ringi ciana ingiko ikigerera tono ikoro ikigerera moritu mage na matirahota gukorwo makiungathe open up tugata kumenya ni undu wa ciana na especially ine rire cukuru cihingitwo aciari ni ndiramoria na gitio tugeria kurora ciana citu kumenyaga haria ciana iri makahinda na mahinda kwa mahinda na mahinda tondu ni undu wa tumunyita twina musangao muingi muno na kimako kinene muno itura-ini riri. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kabuge Rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ngatho Charles Gikunga wa Kariuki gakiririkanio kairitu kau karetwo Blessing Wangici
na kire riboti yake hana tukitigana riboti ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni athiete na mbere na kuria aikari a Mbere North kunyita mbaru na guthura Newton Karish ta mubunge wa gicigo giki githurano kinini giukite agituikania matura-ini matiganite ward-ini ya Evrore. Gachagua oritie muingi wa Mbere agukeyumiria na njira nene guikiria Newton Karish kura, akiuga ari na mwihoko munene ati kiama kia DCP ni gikuigwatira uhotani. Masi Wadia wa Muriithi ni ahaririirie riboti ino. Kiroko kia Jumatano ruoro rugitema mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua arokete kubungura matura makanyueri kia Mbindu, Ciuriari na Baraga wa dini ya Evrori, akiboera muruiriri wa giturwa kia mubunge wa Mbere North Newton Karish kura kuri aikari. Mudoro Karish Mudoro Karish wangita maisha mako muthenya mbere kona na na ona ona ndurumire vikiviki ngone ngone tu ganere ndoro yakwa. Gachagua agisemania na aikari aria maiyuritwo ni gikeno ni kumuona maitho kwa maitho, amoritie magokira tene tariki 27 mweri uyu kunyitirira Karish kwiyukia ubotani uyu. Karibu Museine kwa Mbuvu wa Kiarani akinyito ugeni manyuaneire cai wa rocine na aikari goko akiguithia aikari ya matura mayati gwataniro ya mung'ethaniro ni ebaririe kuretera aikari agoko maundu mothi wa na mbere. Kwero no moro wa kuena weka yono tawo kabiyo kumagoro yanenga ikweli yanenga mariye konaka akana uri yango yakunyako Urito wa mwanya uriore kithurano-ini giki ni kuona ona munini wa President Kithure Kindiki onake matura-ini ma Mbere North akiuha muingi ugugaikiria kura murirukia wa bendera wa giturwa kia ombunge na tigiti wa UDA Leonard wa Muthende. Geribotera Inooro TV Jitago Masi Wadia wa Muriithi. Tukitigana na icio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ President William Ruto nĩ acakaĩte ikuũ cia ngenge na atumia aritũ makĩheo ciana ikuũ iria ithiĩte na mbere kuongerereka bũrũri-inĩ. President augĩte onakorwo gũtirĩ namba njithĩranu atumia matanyihĩire 300 gatagatĩ ka atumia 100,000 hamwe na ngenge ciao nĩ makuaga makĩheo ciana. President ũrĩa wamũkĩrĩte ũteithio wa ambulance, indo ingĩ cia thibitarĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ augĩte gũkinyĩria mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩgakorwo ĩcokanĩrĩirie namba njithanĩru na ya atumia arĩa othe makuaga makĩheo ciana. Going forward, we have agreed with the DHA is going to provide data, and every facility in Kenya, public or private, every facility must provide data on mothers and children who die in their facilities. I know that there are facilities that continue to hide data on mothers who die or children who die in hospitals. We must get the data right because we must get our act together and reduce the death of mothers and children, especially at birth. I have asked the ministry to conduct an RRI, and the Director General at the ministry has given us an undertaking that by March next year, we will have the correct data on what is our performance as a country, county by county, and then we can therefore be able to respond to this big challenge effectively. I was very embarrassed when I was confronted in New York by a good friend of Kenya who asked me, Mr. President, how is it acceptable in Kenya that upwards of 300 mothers and children die in our facilities?
and it is something that has bothered me very much. I know I have discussed this extensively with many of the governors, especially in the counties that have the highest mortalities. And I'm happy that today we are providing facilities for the counties of Tana River, Garissa, Samburu, Marsabit, Siaya, and Elgeyo Marakwet. These are the counties that have some work to do. And we are going to work with the leaders in these counties. The governors and the ministry will provide supportive mechanisms to make sure that we correct what is going on in our facilities. We will intensify the every woman, every newborn, everywhere agenda by equipping frontline teams, securing essential commodities, and ensuring respectful, high-quality care at all levels. Na tukihugukira ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ ũrugarĩ wa ũteti no ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra gĩcũa-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi, kũrĩa batoni ya kĩama kĩa ODM ĩkinyĩtie kũhũrĩra Defe Harrison Garamakombe ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa ODM. Njega wa Wambui nĩ atũhinyĩirie ici makĩria. Matongoretio ni minista wa weji wa mahiga magoro, batoni ya ODM ni ikinyetie gicigo kia ũmbunge kia Magarini kaunti ya Kilifi. Kuha muingi ugacagura Harrison Garamakombe uria urahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu na kiama kia ODM. Tuna nafasi sasa ya kuonyesha Kenya nzima, huu tuko nao ni mtihani kwa kuonyesha Kenya nzima kwamba sisi tukiwaambia nyinyi wananchi wetu tunataka huyu, mnapigia huyu, si ndio? Ile serikali ile nyingine, heli watu wanazunguka wa DCP. Nionyesheni mtu mmoja wa pwani hapo katikati. Mmoja. Kwa ODM na kwa serikali ya kitaifa tuko na Joe, tuko na Kingi, tuko na Mvuria. Kuna watu leo watapiga kelele kweli, kwa nini waziri umeingia kampeni? Utawasikia leo, lakini mimi naambia kama mbaya, kama noma. Lakini niko hapa kuwakumbusha kwamba hata sisi katika jimbo hili la Pwani iko siku tunataka tuwe na rais wa taifa la Kenya. Nawaambia, and I want you to watch this space. Mwangalie. Maugete mundu no garama amu ena ugi wa utongoria na makiria umenyo wa uria angirehe uthii wa na mbere matura ma Magarini kuhitukira thirikari ya uiguano. Lakini kwa sababu nia yetu ni moja, lengo letu ni moja, tarehe 27 ni Harrison Garamakombe. Kwa chama cha nini? ODM. Alama yake ni nini? Chungwa. Mheshimiwa Harrison akatuletea maendeleo hapa. Alafu mtu anatuambia bado turudi kule nyuma. Waambieni hiyo hatutakubali. Si ndio? Hebu kina mama wenzangu, nataka nisikie sauti yenu. Haya maneno mnayasikia na kuyazingatia. Kesho kutwa kura kwa nani? Moritie muingi ndugathikiriria aria marahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu na ciama ingĩ makiuga gĩtaro gĩkĩ utongoria ni wa ODM no ndũngĩnengerwo mũng'ethanĩro. Sivyo? Nataka mfungue bongo, muone busara, kwa sababu siasa ya kesho upangwa leo. Tumeelewana? Siasa ya kesho upangwa lini? Leo. So we want to be able kuwa katika nafasi ya kuambia wenzetu tumewasaidia miaka 20 na alafu mtu anakuja kuambia tuache tu twende kwingine. Gerifo Inoro. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC
nĩ cokereirie kambĩini ya kũhũrana na ungumania rita rĩrĩ makirongoreria arutwo a mathukuru ma university rĩrĩ mũthĩ wa kũhũrana na ungumania thĩ yothe ũkuhĩrĩirie. Akĩaria thukuru-inĩ wa university wa Kirinyaga, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Monica Mwilu augĩte mũbango ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra arutwo marĩ na mĩtugo mĩega na waragania mbere ya marĩkĩtie mathomo mao na kũingĩra mawĩra-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa university wa Kirinyaga nĩkuo maabitha a kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC matabanĩtie mathomo na mataro kũrĩ arutwo na aruti wĩra megiĩ gwĩthemana na ciĩko cia ungumania. Thank you. Kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Ndagĩtarĩ Monica Mwilu, makinyĩrĩte arutwo a university nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamahandĩra mũthingi wa waragania na wa kwĩrũngĩrĩria mĩtugo mbere ya maingĩrĩte mawĩra-inĩ matiriha mathomo. We would urge you or request you to share ideas with EACC to develop apps and other technological tools which can help us fight corruption. Mwilu augĩte o tiga gũkinyanĩria watho na njĩra ya gũikia ngono na gũthitanga ekwĩrwo a ungumania, kamĩtĩ ĩno nĩ iretha njĩra ingĩ cia kũhukia ungumania bũrũri-inĩ gũkũ akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kugĩrĩria ungumania. I also encourage every young person to register as a voter and use the power of the ballot responsibly. Andũ ethĩ nĩo rũrĩrĩ, nĩo itugĩ cia rũrĩrĩ, nĩcio njamba cia rũrĩrĩ, na njamba cia rũrĩrĩ nĩcio iheaga rũrĩrĩ mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ tũgakona rũrĩrĩ rwĩhokeku na tũgakona rũrĩrĩ rwĩna mwĩhoko ruo rwenyewe. Mũrũgamĩrĩri wa university ĩno Professor Mĩrĩ Ndung'u akiuga mbara ya ungumania yagĩrĩire kwambĩrĩria mathukuru-inĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ mekĩra kĩo mathomo-inĩ mao na makahĩtũka kĩgerio hatarĩ kũhũthĩra njĩra cia kando. Ti atĩ nĩ ũgakua Mwakenya ũgĩthiĩ kĩrathi ũgĩka kĩgeranio ũhithĩte karatathi na rungu. Aca, tũtikwenda ũguo, tũkwenda mũndũ ehokerwo wĩra ũrĩa ahetwo, kana nĩ gũthoma kana nĩ gũthomithia, ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhoke. Arutwo thukuru-inĩ ĩno makĩranĩra gũtwarithia na mbere mathomo maya rĩrĩ kambĩini ĩno yerekeirio university-inĩ ya Egerton. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nene nĩ yũrĩtio kweheria igoti rĩrĩa rĩkoragwo rĩgathĩkĩirwo indo iria ihũthĩragwo nĩ andũ arĩa mena mawathe nĩguo makahota gũcigũra na ikahota kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya oro mũthenya. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa kwĩrutĩra kĩrĩa kĩrũagĩrĩra ihoto cia andũ mena wathe. Victor Kĩnuthia niwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Gĩcunjĩ kĩa 2.2 kĩa Kenya gũkũ bũrũri-inĩ arĩa nĩ milioni 6 nĩo marĩ na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkĩrũgamĩra na andũ matanyihĩire 23,000 na kuona arĩa mena mawathe makoretwo makĩhĩtũkĩra moritũ maingĩ hamwe na kwaga kũiyũkio, gĩkundi kĩa The Action the Disability Act ensure that there are resources allocated to operationalize those very acts. Kũringana na Thomas Apidi ũrĩa nĩ abithaa wa gĩkundi gĩkĩ, ciana iria ciĩna mawathe cia gatagatĩ ka mĩaka 3 na 8 nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thukuru-inĩ ta ciana iria ingĩ. As organization, we are supporting 20 schools in Murang'a starting from January 2026, and our greatest concerns, one, is the enrollment of these children in school. Ithuĩ twĩta county nĩ tũĩ atĩ na twĩna kĩgĩna, nĩ tũkorwo na kĩgĩna o mwaka, tarĩ mwaka ũyũ twĩna kĩgĩna kĩa milioni 5 kĩrĩa tũkũgũra indo iria igũkorwo nĩ wheelchair, korwo nĩ cia kũigua ona cia kwĩnyitĩra kana iria ihotithagia andũ gwĩka atĩa kũhota gũthiĩ wega, twĩna mbeca icio. Benson Ng'ang'a na Beatrice Wanjikũ nĩ amwe makoretwo na mawathe magĩtarĩria moritũ mao na mendekithia kũrĩ mũingĩ na thirikari. Aciari arĩa makoragwo na ciana cina mawathe nĩ magĩrĩirwo mambe metĩkĩre ciana icio, macoke
ma advice ciana ciao cietikire no ngene muno makiheo mieke iganaine matiga gutengwo kana matiga kuoneka ta matareciria wega andu acio mena iheo ngurani ngwirani. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na riboti ya Victor Kinothia niwe ratuha kanya ga kwamba guikiria indi twacokereria tukirio na mangi maria ngukorwo ngikumenyithia. Happy 10th anniversary Inooro TV. Nitukenetio muno ni inywe makiria ni uria mwahotire kuingira ginya mashinani. Aciari aitu riu ni mahotaga kumenya mohoro ona ta mami hari ari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona Inooro-ini na ni mutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuri aciari aitu matakinyire ni mutumite nginye ku. Thank you. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Haya, Bragia, iratware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, kayo cio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina akambori nyuma moto mari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the hari nacio digaru, kana ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya taito. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery etari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegira Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*414#. Ngunyite ugeni ikereka-ini ringiria mohoro maitu ma Inooro miaraho
Komishoni ya ithurano na mihaka ABC ni hurite faini ya shiringi milioni 1 kuri ahuraniri Philip Aroko na Boyd Were agiturwa kia obunge mwena wa Kasipul thutha wa kunyitikana na ihitia ria gucogera ngui iria ciatigiriire andu eri makwite na angi makigurara. Komishoni ya ABC ni rutite mukana kuri ahuraniri a iturwa gucogera ngui ikiuga hatari na nganja no gukajirwo marua mao. Oho Aroko na Were nimetikirite kirore maratathi ma wigiriki na gahiha iria arehire ithurano-ini na gutigirira arumiriri ao ni magatithia thayu hindi na thutha wa ithurano. Mr. Philip Aroko, for the violation, is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. D, that Mr. Boyd Were Ngondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. E, a most stern warning be and is hereby issued to both candidates that should any violation of the Electoral Code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law, including, with emphasis, their disqualification. I just want to state here that myself, I've been a peaceful man since I started this campaign in 2023. So I still keep it peaceful. I've signed this document bearing in mind that if I do anything that is opposite, the circumstances that will follow may not be favoring. I want to urge my supporters, I want to urge all candidates in the Kasipul by-elections, all residents of Kasipul, let's maintain peace. Let's embrace each other. It's only 1 week to the by-election, so let's campaign peacefully, let's maintain peace. At the end of the day, we'll only have one member of parliament, and at the end of the day, the people of Kasipul will choose their member of parliament. Itigetia thiko nini githurano kinini gitafanio gicigo-ini kia obunge kia Malava gicunji kia atongoria thirikari-ini ya Kenya Kwanza ni kiambite hema mwena ucio kuhurira ndefe muhuruiriri wa giturwa kia obunge na tigiti wa UDA niwe David Ndakwa makiaria mari mwena wa Kabras ya irathiro magitongorio ni munini wa gavana wa Kakamega Ayub Savula atongoria aya moritie muingi ukeyumiria na uingi gwikiria kura Ndakwa tariki 27 mweri uyu niguo ahote gutwarithia na mbere tafarira cia thirikari. Ihinda-ini o riu ni mamenereirie mwena wa mung'ethaniro makiuga mung'ethaniro ni mai ma kuraihu matangininira muikari wa Marava Nyota Samoei Ruto. Na tukisimama na William Samoei Ruto kumwonyesha heshima, ishara ya heshima, tumpatie mjumbe wa kwanza wa chama cha UDA hapa kaunti ya Kakamega. Alete stima, alete barabara, alete maji, alete shule, alete maendeleo. Mnataka maendeleo ama mnataka vitina? Wakina mama ni maendeleo, sio maendeleo. Hivyo ndivyo tumekuja kuomba kura kwa njia ya unyenyekevu. Ukiona mtu anapiga kura kwa upinzani inaenda kwa Kashagwa. Ukiona mtu anapiga kura kwa Ndagwa inaenda kwa William Samoei Ruto serikali. Malulu timu yake ilikuwa timu ya serikali. Ukireplace mchezaji una replace na timu yenye ametoka. Kwa hivyo hii timu ya serikali ndio nitakana mchukue mjumbe mrudisha aende kwa bunge. Na tukitikana na icio cia uteti tuhugukira githomo kuria minister wa githomo guku bururi-ini Migos Ogamba augite mihango ya guthurima mathukuru ma muingi guothe bururi-ini ni irikitie guthurimwo na riboti nginyaniru ni gukorwo ikirekererio kwa ihinda ria kiumia kimwe giukite. Ogamba augite ari tauni-ini ya Ruiru hindi ya kuhingura maratathi ma kigeranio gia KCSE akiongerera ati uthurimi wa mathukuru urari wa bata amu
nĩ ũgũteithĩrĩria ministry ĩno kũhota kũgaya kĩgĩna kĩa mathomo hamwe na gĩa gwaka mathukuru na njĩra ya kĩhoto na ya waragania. Oho ugĩte ministry ya gĩthomo nĩ gũkorwo ĩkĩnina kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩrigicĩirie mathukuru ma junior school igũrũ rĩgiĩ mathukuru maya kwĩrũgamĩrĩra. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ruiru Simon Kĩng'ara akiuga kũrĩ na thĩna wa arutani mathukuru-inĩ maingĩ ma mũingĩ mwena ũyũ wa Ruiru. Na amesema kuna utaratibu, kuna fedha zimetengwa hasa kuongeza madarasa, na amesema vile vile kulingana na vile tumemwelezea pahali tuko na uchache wa walimu, amesema kuna utaratibu na wamechukua data na wanaziangalia, na Ruiru ni moja ya wale watafaidika na ule utaratibu wa kupunguza msongamano hasa wa wanafunzi kwa darasa na vile vile walimu kuwa na kazi mingi kuliko kiasi. This exercise will enable us make decisions based on data and evidence in order to ensure that there is fairness in distribution of the resources, including the teachers, infrastructure, laboratories, libraries, to ensure that all our learners access the kind of infrastructure required for them to be able to achieve their dreams. Mũingĩ wa taoni ya Injinia nĩ ũgĩte na ihũmũka inene thutha wa barabara cia taoni ĩno gwĩkĩrwo rami nĩ thirikari nene rungu rwa rũhonge rwa waki wa barabara cia mataoni KURA. Waki ũyũ warugũririo mwena ũyũ mweri-inĩ mũhĩtũku nĩ mũmbunge wa Kinangofu Kwenyathuku, mĩhang'o ĩrĩa rĩu ĩkirie gũtirihwo. Thutha wa aikari ya taoni ya Injinia Kinangofu kaunti ya Nyandarua gũcakaya kwa ihinda iraya kumana na gũthũka kwa barabara cia taoni ĩyo, o hamwe na ĩrĩa ĩthiĩte thibitarĩ-inĩ wa Injinia level 4, rĩu barabara ici nĩ cirĩkĩtie gwĩkĩrwo rami. Kwenya witũ wa thuku ũguo athiĩte na mbere ndakae gũcenjia onake, tondũ niĩ ngoragwo ndĩ makanika wa nduthi, rĩu customer ciakwa nĩ ciorire tondũ ndathondekagĩra haha, o customer akagũra boti gũthondeka nĩ hanunga mũno, ũcio akauma irima, ona ndathire customer nyingĩ, na rĩu harĩa ndathamĩire ndegũcoka o haha haitũ tondũ nĩ haragerire, customer ciakwa ciothe nĩ igũcoka. Andũ aingĩ nĩ marĩrĩire, andũ aingĩ nĩ maharĩire njĩra ĩno, tondũ nĩ ngũririkana mũthuri wetagwo Kĩmandi, na matiũĩ ũguo tondũ nĩ hĩndĩ marokire nĩ ageni, matiũĩ thĩna ũrĩa na rĩa haha nĩ tondũ wa bara na kĩara gĩkĩ. In fact ahingire biacara nĩ nyama ciake gũthũkio nĩ ngi, tondũ nĩ mũĩ ngi kũingĩra nyama-inĩ, nyama ĩyo no gũthũka ĩthũka. Waki ũyũ nĩ ũrehete ũthiũ mwerũ kũrĩ taoni ya Injinia ĩrĩa nĩ gĩikaro kĩnene kĩa mũthibarĩ wa Injinia na kweheria gĩconoko kĩa ihũba cia gĩko iria ciratũire ciaraganĩte nginyagia gatagatĩ ga taoni ĩno, na ũguo kũhotomia wonjoria kaimana. In fact kwĩ hĩndĩ ona ũronaga mũrwaru akuĩtwo ũkona tate gũkinya thibitarĩ, ogo nĩ mũndũ ta mũkui akuĩte ũkona tangĩriũkĩra bara, nĩ marima marĩa mekuo nĩ kũrũgarũgio. No rĩu kwa ũmũthĩ nĩ tũracokia ngatho mũno na tũgakena mũno tũkamenya atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ nĩ kuma Mheshimiwa Kĩmemia mena Kwenyarĩ nĩo mambĩrĩirie maũndũ maya ma municipality rĩa matigĩrĩire rĩ, Mr. Kwenya aratwarithia na mbere. Tugacokeria Mheshimiwa witũ Kwenya wa Thuku nĩ ũndũ wa kũlaunch bara ĩno. It's barely 2 months kuma rĩrĩa amelaunchire, na nĩ hakuhĩ kũrĩka matigĩtie o handũ hanini, that is the cabros na stone pitching ya mwena ũyũ ũngĩ. Gĩcunjĩ gĩa barabara ĩyo gĩthiĩte thibitarĩ-inĩ wa Injinia level 4, ahũthĩri makiuga nĩ ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene wa ũkui kũrĩ arwaru arĩa mathiaga gwetha ũrigitani, kuona oho kũhĩnga ũhotekeku wa ũthaitĩri wa hinahi wa ũrigitani. Taũni municipality ũrĩa ĩretwo nĩ ĩroneka nĩ ũndũ wa maũndũ maya, koguo tũrĩ akenu mũno nĩ ũrĩa ĩhingũrĩire. Ona arwaru ndĩronaga rĩmwe cũcũ magĩũka hau manyenyemeire na mĩkwanjũ na mageria kũrĩra marima na maĩ, ũkamba kũrũgama ũkaigua maithori, no rĩu maroka wega biũ na me magũrũ matarĩ na ũndũ ũramagia. Koguo sisi tumefurahi sana na nĩ tũkenetio mũno nĩ barabara. Reke ngwĩra nĩ tũrĩ akenu tondũ barabara ĩno nĩ yatũgia ihinda inene mũno. Gũkĩrĩ ũguo aikari marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua nayo kuoerera wĩigĩrĩrĩki wao ta wĩkĩri wa matawa, gũtheria taũni na gũtigĩrĩra thibitarĩ na ndawa na ũtungata mũkinyanĩru. Barabara ĩno ya mocarĩ ya gũikũrũka ĩno ya kumĩra Injinia kaunti igũre barabara ĩyo nĩgetha ithuothe tũhote ku access barabara ĩyo, nĩgetha tũtige gũkoragwo na jamu ya kwambata atĩ arĩa maroka thibitarĩ arĩa mararuta mĩĩrĩ tũrahũthĩra bara ĩmwe. Kũngĩhotekeka kaunti igũre bara ĩrĩa nĩgetha andũ arĩa mararuta mĩĩrĩ magacoka na thutha, arĩa maroka thibitarĩ makambata ya rũgongo. Bara ĩno rĩrĩa yambagĩrio ũhoro wa rami, mũndũ ũrĩa tuonire haha nĩ Mheshimiwa Kwenya,
then hindere hana tayari kari the same mheshimiwa kwenya no wetu na tugakiuria atiriri ona inywe kautiri rutai wira wanyu tigai gukama na thara wene na reke ngwire wenda kindu kiega tiga gweterera haria thutha-ini muturehere ciondo. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure. Na tukitikana na riboti ni ati arugamiriri tabarira cia mai mwena wa Kieni guku ni kaunti-ini ya Nyeri ni maringanite na nyongerera ya mai iria yendekithitio ni ruhonge rwa kuramata mai rwa WASREB. Akiaria handu-ini ha arugamiriri a tabarira ici, muikariri giti wa kambuni ya mai ya Mutito Joseph Kagiri augite ikinya ria kuongerera mathogora ma mai matiakuruhanirie ahuthiri a mai mwena ucio niguo itua riu rikinyanirio. Kuringana na Kagiri augite aikari a Kieni magukorwo mari hatikaini kuona matura maingi ma Kieni makoragwo magomeirwo ni riua na mabatie mai niguo gwikururia na gukuria irio cia kuria. Aria turugamirire ahuthiri a mai makeria ya andu 300,000 ni turaregana na riendekithia ria nyongerera ya mai kuma thumuni nginyagia ciringi 2 o hari cubic meter. Itua riri riakinyanirio hatari migambo itu. Ni turoria ministry ya mai hamwe na ruhonge rwa kuramata mai guku bururi-ini kurugamia nyongerera ino na gukuruhania anyiti itemi na kwaga uguo nitwihariirie guthie igoti-ini. Turenda kwariria president witu Ndagitari Ruto nitoi ni wendete atumia na nitoi ni uri mami ni uri mutumia na ni uri tuiretu riria itwaturehera irio cia musaada Ndagitari ni ithuĩ tukaga kwara raini ta atumia riria gutari mai ni ithuĩ tuthia rũĩ na riria twaheo irio ni tuconokaga muno na nikio turoria riria waturihia mai turakirigwo atiriri uri tuheaga irio na guoko guku no gaturihia mai na guoko guku. Na tugithina mbere ni ati makiria ma atwarithia a nduthi 500 kaunti-ini ya Machakos ni matafanĩtie igongona aria mahoya na oho gwikia ndumiriri ya uigĩrĩrĩki barabara-ini. Oho ni moete mweke ucio kuririkana aruna ao aria mateire mĩoyo yao kugerera mitino ya barabara. Dan Chege no ri na riboti ino. Igongona riri ria magana ma atwarithia a nduthi kaunti-ini ya Machakos ritafanĩtio o riri gukoretwo na wongerereku wa mitino ya barabara mwena ucio. Mafitha kuma ruhonge rwa ugitiri aria mekinyitie igongona-ini riri ni matetetie mitugo ya kwaga guthingata mawatho ma barabara iria kaingi niyo icungereirie kuingiha kwa mitino ino. Atwarithia aya a nduthi na makiria aria marutaga wira utuko moritio kuhuraga riboti hindi yothe kwagia na ngaheha mathaini macio. Kutokana na partnership yetu mumepunguza hizo shughuli za usiku za kusaidia wezi. Si ni kweli? Kwa sababu mlikuwa mnasaidia. Wewe umeitiwa kibarua na umesenzi kazi inaweza kuwa ni ya wizi ama mzigo ni wa wizi. Alafu unanyamazia unasema kwa sababu leo nalipwa 5,000 Mungu amenionekania. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa NTSA mitino miingi ya barabara gicigo-ini giki ikoretwo igicungirerio ni utwarithia moru wa nduthi. Igongona riri ria mahoya nirioete mwerekera mwega wa guthomithia atwarithia aya a nduthi maundu megemainie na guthingata mawatho ma barabara. Hapa Machakos tumejipanga na tumeapa katika kanisa mbele ya wachungaji, mbele ya Mungu kwamba hapa saa hii ni usalama namba 1, na kuzingatia usalama ni kila mwana bodaboda akuwe na bima, kila mwana bodaboda akuwe na leseni, kila mwana bodaboda aendeshe pikipiki akiwa na reflector, na kila mwana bodaboda aendeshe pikipiki akiwa na helmet. Mutafania wa igongona riri augite agire reciria riri thutha wa kurwo ni murunawe uria wahurirwo ni muingi thutha wa mutino kuhanika agikua. Hindi-ini iyo gikundi kia atwarithia a matatu kaunti-ini ya Machakos nao ni makomithetie ciiko cia atwarithia a nduthi gucina ngari riria cia kuruhana mutino-ini. Ni kukumbuka na kutubu na kumaliza kama kuna kitu yoyote, na asa upande wa hiyo ajali ndio ili nifanya mimi hata nisiende kazi. Kutoka tumalize masishi ni kama niko na
wiki 3 hivi bila kwenda kazini. Na niulize wanabodaboda wetu wa Machakos County na hata bodaboda wote, wanabodaboda wote wa nchi yetu ya Kenya, unapotokea ajali, tafadhali tuwe na ule uvumilivu ili polisi ama watu wa traffic waweze kutatua mambo ya ajali. Handu-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Ikire riboti njega ya mwanya ya kugĩa na ũigĩrĩrĩki na makĩria kũrĩ atwarithia a nduthi. Na tũgĩtiga na riboti ĩyo nĩ atĩ andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ 5 makagurara kũrũmĩrĩra mũtino ũhanĩkĩte barabara-inĩ ya Kitui gũthiĩ Kibwezi. Mũtino ũyũ ũkuruhanĩtie ngari mũthemba wa Probox ĩrĩa ĩkuumaga Kitui gũthiĩ Kibwezi, ĩrĩa ĩgũthanĩte na Prado ĩkiuma Mombasa ĩkĩerekera Kitui. Na mũtino ũyũ ũhanĩkĩte itũũra-inĩ ĩrĩa Sekea gĩcigo-inĩ kĩa Gayoni Kitui. Arĩa makuĩte nĩ ndereba wa Probox na mũndũrũme ũngĩ ũmwe, na arĩa magurarĩte nĩ mahanyũkĩtio thibitarĩ. Kwa hivyo wale 5 wako kwa stable condition, na saa hizi traffic police wanaendelea na juhudi. Magari zenye zimeharibika zimeondolewa, na tunaendelea na kutoa gari ya mwisho ambapo V8 imeshika moto, imechomeka kabisa. Changu tu ni kutoa ilani kwa waendeshaji wa magari hapa kwa hii barabara, kwa sababu ni highway. Hii lami tumekuwa tukipoteza maisha ya watu wengi, na tunaomba wakuwe macho tu. Kuna watoto wanaruka barabara, kuna wanyama wanapita, na magari zimekuwa mingi. Kwa hivyo tunatoa ilani tu wakuwe careful, na uendeshaji waende na ile mwendo ambapo inawajibika kwamba mtu akiona kitu inaweza leta shida, basi anaweza jicontrol. Asanteni sana. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ aciari nĩ marathingatwo gũteithĩrĩria ciana ciao kũrũngĩrĩria mĩtugo makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mũciĩ thutha wa gũthiĩ rũtha rwa mũthia wa mwaka. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a kanitha wa Anglican wa St Mark Jabini hĩndĩ ya kĩgomano kĩa andũ ethĩ kaunti-inĩ kana kanitha-inĩ ũcio. Kũrerĩkana atĩ ciana nyingĩ cingĩaga gũteithĩrĩrio gũkũra na mĩgendere mĩega nĩ cigĩa na kanya ga kwĩingĩrania na mĩtugo ĩtarĩ mĩega ta ũnyui wa njohi ũtarĩ kĩharĩro, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa mathũkagia mĩtũrĩre yao. Ingĩmatara mũtũrĩre-inĩ woni-inĩ wao, mathiĩ na mbere na gwathĩkĩra aciari, mathiĩ na mbere na kwĩrutanĩria, na mathiĩ na mbere na kwenda Ngai mũno, matigaterage nyũmba-inĩ ya Ngai na merutanagĩrie mũno mekuo, nĩgetha maũndũ mao nao mathiĩ magĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wao. Tumĩte kũraihu nao, angĩ magoka magatutigana magathiĩ mawĩra-inĩ, ona nĩ tũramenya kũrĩa marĩ macukuru, Ngai nĩwe egũthiĩ amarathimĩte na mekĩte wega kũgerera mahoya maitũ, na atongoria arĩa makoretwo makĩmatongoria na njĩra njega, na nĩgetha makorwo marĩ kĩrathimo gwĩ kanitha ũyũ. Na kũmekĩra hinya atĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, nĩ tondũ ona matũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũtirĩ hĩndĩ makora. Gũkũ nĩkuo gũkũmateithia kwĩyeherania na maũndũ marĩa andũ ethĩ maingĩrĩirie, ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia, ũhoro-inĩ wa mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Tugeretie gũkorwo tũkĩhũthĩra ũndũire witũ, tũkaũrehe ũhane ta ngari ya kũrehe ayuthi ũkristiano-inĩ. Nĩ tondũ nĩ tũmenyete atĩ ayuthi gũkũ nja nĩ marora mũno, nĩ tũkoretwo na ũhoro wa ayuthi kũhikania andũ a mũhũro ũmwe, ona gũgakorwo na ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na marĩa mangĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aciari nĩ morĩtio gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ cirakũra cikĩmenyaga kwaria rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ no namba nini ya ciana ciraria rũthiomi rũrũ thĩinĩ wa mataũni. Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ wa ndundu ya athuri a kĩama akiuga rũthiomi rwa Gĩkũyũ rwaya kũhuka thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ ĩroka angĩkorwo njiarwa iria ciroka citigũthomithio kwaria Gĩkũyũ. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ niwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri Rũirũ nĩguo imwana 380 cirĩkĩtie kũrekererio thutha wa kũnyuo rwenji na kũheo motaro nĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ a kĩama. Kuma rĩrĩa ndokire gũkũ tabia ciakwa nĩ
zimebadilika nyondo wa kumari atu atwabirie gufundithio etwarirwo ati indo cia ciana tucige kando na twambiririe kuhana nitatu turia ndurume na nie ni ngwenda anake othe mamenye ati mugunyua fagi ni uru urehaga challenges nyingi maisha ma mundu. Haha niho aciari hamwe na athuri a Gikuyu magite na wagagu wa rucio rwa ruthiomi rwa Gikuyu. Muthamaki Thiong'o wa Gitau akiuga aciari mena itemi nene mabatie kunyita nigetha gutigirira ciana ciao ni ciraria na kuiguana na ruthiomi ruru rutanahuka. Ni ndona Gikuyu no githie kireme tondu taru taithu aciari ria mena miaka 40 50 twina advantage ati ni twagikurite na acucu na taru nie tani ni ndathomete Gikuyu inde lower primary. However miaka gagiuko gakorwo na ndurahuthira lugha iyo muno na rura ndaigua ciana ici kiaria ni ati miaka ingi twendie guka tutigukorwo na andu marahota kwaria lugha ya Gikuyu. Ingenda kuga mwana witu wa Mugikuyu aciari magerie kumafundithia ni tui Githungu ni kiega ona Githweri no kiega no tukamahoya hindi ria me mucii metikire kwaria na ciana icio citu Gikuyu ni tondu ona mena thina muno tari muthenya wa muthi aingi makiaria makonania kwina hinya wao gukorwo maria Gikuyu. Oho aciari makiurio guthie na mbere na kunyitirira imwana ici na muno makiria mwena-ini wigie githomo amu nikio bunguro ya muturire. Ningi ne turonire ciana iria twi nacio ni ciana njuge muno, ni ciana iria na uge muingi muno na irenda kumenya maundu maingi. Koguo ni nguhoya aciari o muciari amenye mwana wake uria hana na agerie kumusupport na njira iria mwana arenda makiria thiini wa githomo. Ino ni ceceni ya Inoro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu twauma Ruiru kwĩ Moses Ngige twambe tũikirio hanini arabu twacokererie nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa tũkĩrĩ namo nginyagia riboti cia mathako. Mweroreri wa Inoro TV ndia gucokeria ngatho ni undu wa rugendo ria tutwaranite nawe kahinda ka miaka 10 kuma ria twambiririe station ino ya Inoro TV. Nijitago Njoroge wa Githinji cemanirie nawe o muthenya wa mwambirio nginya muthenya wa gatano thiini wa tabarĩra ya Inoro rucini. Ndia gucokeria ngatho ni undu wa kahinda kau tukoretwo nawe ka miaka 10 thiini wa Inoro rucini. Twakwira ni wega ni undu wa gutwarana ithuĩ tugakuhoya utwaranage ona ithuĩ na rugendo o rũu nigetha tuthii na mbere na kurehera umemerekia mukinyaniru na mwegega makiria. Na ndingĩriganĩrwo nĩ gũkiuga happy birthday Inoro TV at 10. Inoro TV itagũkũ kumago ni Kinyaburo ciana kwenye itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega ile muthikagiriria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti
kiti na ruka. Sidema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon, mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Shikilia hii. Johnny! Kaele! Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nienda premium wino, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Nina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Aterere, kaya he premium wele kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Wendaga premium original na ni akavagara. Ogo nduri na premium original, jokaria mbeca ciakwa. Nindi na premium wingi. Mabunjerie mamenye. Premium original nino ya kavagara na yangano ni yenu. Raha premium kavagara kwa raha ya familia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ngatho mwiroreri ngunyite ugeni ikerekaini riri ria gatatu na ria muthia ria mohoro maitu ma Inoro na maria tugukorwo tukirora uria njamba cia mathako iragika bururi-ini na tukiambiriria ni ati guku tukirora cia mathako ntukora ciegie mbeu njithi uria makoretwo magika na tukiambiriria timu ya bururi gabira ka maguru ironirio rukungu hwai ni anake a Senegal Lions of Teranga ngucanio-ini ya kiurata igithakwo bururi-ini wa Turkey makigutha na bao 8 gwa kibugu. Stars na aria maria menereirio miena-ini yothe ya uthaki coach mutaithiriria wa Ben Makathi Vinicius Monatski akiuga ni maratanyite guthaka na timu ya Senegal.
Na tukithi na mbere na ciĩgiĩ mĩthako nĩ atĩ timu ya bũrũri ya airĩtu mũthako wa kabadi nĩ ĩrahotirwo ngucanio yao ya kerĩ mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia mũthako ũyũ iria irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Dhaka, Bangladesh. Ngucanio-inĩ ya mbere ya ahiki aya ya bũrũri makorirwo makĩanũrwo nĩ Chinese Taipei na point 36-16. Ngucanio ĩrĩa China yamakĩririe ibadi-inĩ cia mbere na cia kerĩ iria ikahotwo kũu kũrathiĩ na mbere makĩanũrwo nĩ Iran na point 18-5 gĩbindi-inĩ kĩa mbere na point 24 gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Na mũthia Iran ĩrahotana na ũingĩ wa point 42 wa point 10. বলতেই হচ্ছে থ্যাঙ্কস টু নেওয়াজ সোহাগ থ্যাঙ্কস টু প্রেসিডেন্ট বাংলাদেশ কাবাডি ফেডারেশন সহ বাংলাদেশ কমিটি কেনিয়া লেটস সি হোয়াট হ্যাপেন্স সময় ফুরিয়ে এসেছে এবং বলতে বলতেই অ্যাঙ্কেল পুল একট দেখা যাচ্ছে ইরানের রেড জারা আহমাদি Number 22 Kenya tin out hoi gaya. Na rĩu twambe tũtang'ere nginya kũrĩa Murang'a kũrĩa ngucanio cia mũthako wa pool table nĩ iratabanĩrio taũni-inĩ ya Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thikũ karũndo. Nĩ mathako marehete hamwe athaki 32 na mũthia mũhotani akoneka ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Kaingĩ na hau kabere nĩ rĩrĩa kũrĩa gũthakagĩrwo mũthako wa pool table kuona gũtarĩ imamo cia waganu no itemi-inĩ rĩa kweheria mwĩcirĩrie ta ũcio na kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mena taranda ĩyo gũkoretwo gũgĩtabania macindano ma mũthako ũyũ. Taũni-inĩ ya Maragwa ngucanio ta ici ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ Cyrus Ngugi irehete hamwe athaki 32 hamwe na macambĩki kĩhĩri. Ita maingĩ pool table ndetaragwo water sport no ithuĩ ta Cyrus Ngugi Seed of Hope Foundation nĩ tũrenda gũtua ona maũndũ macio moneka kama tarĩ sport nĩ tũrenda kũmatua sport. Rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio Boniface Chege akĩhotana kũrĩa namba 1 nginya namba 4 matugĩtwo. Hena tournament rĩ mathaa maingĩ mathiĩ nĩ mekũriganĩrwo nĩ ũndũ ũcio wa kũrĩa mũgũka kana kũnyua bangi koguo nĩ njega nĩ ngenete nĩ gũkorwo nĩ ndoka namba 2 tondũ one nĩ ũndũ itekwĩrĩgĩrĩire acimu aitũ rĩ magĩũka rĩ magatũsponsor rĩ nĩ tũrĩiguaga tũkenete ithuĩ twĩ gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ ndageria tondũ ndatuĩka namba 3 no nĩ mĩthako ĩrateithĩrĩria andũ aya ethĩ kwaga kwĩingĩrania na ndawa cia kũrebia na njohi ngananie. Idle-Mind is Devil's Workshop. Thank you Mheshimiwa Cyrus na gũcokeria ngatho rita rĩngĩ na rĩngĩ ndakwĩhoya tũthiĩ na mbere. Na anake nĩ makena mũno ona niĩ ta organizer ndakena mũno nĩ hau atũnyitĩrĩra and we hope that he will continue doing the same. Ngĩribotera Inooro TV mathako kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na hau Joseph Wachira arĩkĩria noho Lydia anjĩra tũgwĩkĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Mohoro mangĩ tũcemanie ciarĩkie kwĩhanda thaa 10 maya nĩ matemo ma mohoro marĩa ngũkorwo onie ikua wa mboci ngĩkũnengereria nginyagia na hau kwĩra ũgĩe na wĩroreri mwega niĩ nĩ ndathiĩ no Inooro no irathiĩ na mbere na ũmemerekia kĩa na wĩroreri mwega.